Mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa kunanĩra njung'wa na atongoria matiganite ya kĩũteti kuma mĩena yothe ya kĩũteti bũrũri-inĩ. Wa ica ikuhĩ arĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta kũrĩa mũcereire mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Icaweri kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga gũthiĩ na mbere kwaranĩria na atongoria othe nĩguo kũnyitithania Akenya ũndũ ũmwe na kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari. Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane ndio tuweze kushughulikia mahitaji na mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mutongoria wa bũrũri ahũthĩrire ndũmĩrĩri yake ya ũkũngũĩri wa Jamhuri ya 61 gũtũgĩria president wa tene Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra nake, akiuga monanĩtie wendo mũnene kũrĩ bũrũri kuona ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũkũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri. I also appreciate the good wishes, encouragement and support from leaders with whom I continue to discuss matters of importance to our nation. I am persuaded that together we can achieve much more and much sooner for Kenya, and that the future of our dreams is now within sight. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President Uhuru Kenyatta and making sure that going forward, all of us, every stakeholder, is on the table as we decide the destiny of our country. We want to thank you for reaching out and reaching across the political aisle and the political divide in your efforts in uniting our country and for forming the broad-based government. Munini wake Profesa Kithure Kindiki atũgĩririe ikinya rĩrĩa akiuga gũkorwo ĩrĩ njĩra hũthũ na ya naihenya ya gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri. Mũrũgamo ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja gũkorwo nĩ ũkũrehe ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuunganisha taifa letu la Kenya ili nchi yetu ipate fanaka, maendeleo na ustawi. Ni lazima sisi zote, mirengo mbalimbali ya siasa, dini mbalimbali, makabila mbalimbali, lazima tusukume gurudumu la taifa la Kenya tukiwa na umoja. We're also very happy that we saw you with the former President Uhuru Kenyatta. When these pictures of unity are seen, it increases investor confidence, it increases confidence in our country, peace and calm. Kiumia-inĩ gĩkĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atabanirie gĩikaro na president wa tene Uhuru Kenyatta rĩrĩa mũcereire mũciĩ-inĩ gwake, kũrĩa marĩrĩirie maũndũ matiganĩte megiĩ ũkũria na ũteti wa bũrũri. Gũkũ kwĩrĩkanĩte amwe ya aruna hakuhĩ president wa tene maya gũkuruhanio thirikari-inĩ ya president William Ruto kumana na mĩario ĩno. Gũkũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũtetera itua rĩake rĩa kwaranĩria na atongoria matiganĩte ya kĩũteti guothe bũrũri-inĩ. Rĩu wagwetererwo nĩ kuona nĩ atongoria arĩkũ hakuhĩ na ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta mekwamũrwo kũingĩra thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.